Rĩrĩa mũthingi wa gwaka thibitarĩ ĩno ya gĩkĩro gĩa thĩ ya Ngang'a wambĩrĩirie, aikari a gũkũ magire na mwĩhoko wa kũreherwo ũtungata wa ũrigitani hakuhĩ nao, no matukũ manini thutha ũcio mwĩhoko wao ũkĩhwererekera. Thibitarĩ ũyũ ũrĩa wakĩtwo na makĩria ma ciringi mirioni 7 watanyĩtwo gũkorwo wĩ kĩguni kĩnene kũrĩ aikari a Umoja na Ngang'a kũrĩa mangĩamũkĩra ũtungata wa mbere matanathiĩ thibitarĩ nene, no rĩu kuona gwakwo kwaguo nĩ kwambire kũrũgama ũcũngĩrĩirie aikari a gũthiaga nginya Embu kũrigitwo kuo. Tondu kuma aba tuthiaga o mutithi kana tukathiga ategi, mutumia angikorwo ni anyitika ndagika ino agigakinya mutithi ona ni aciarire barabara. Niũ no njũrie thirikari ĩtũteithie. No thibitarĩ no ĩyaba aikari mau monja no tũteithĩke mũno ĩngĩthira, nĩ tondũ no tũkorwo tũgĩteithĩka mũndũ ona gũtĩ mũicikiri kana bikibiki ĩngĩbũthĩka, no kuoya mũndũ waku ũkĩmũkua na mũgongo ũkĩthiĩ ũkĩmũikia thĩinĩ, ũkĩmũingĩria thĩinĩ wa thibitarĩ. Kũratuĩka thibitarĩ ĩno nĩ yamũkagĩra kĩgĩna kĩa waki wayo o mwaka, no rĩu nĩ ũndũ wa kũhehenja ngoro kuona gũtirĩ waki ũthiaga na mbere. 2019-2020 mbeca nĩ tũracicokirie thĩinĩ wa budget nĩgetha ibote kũrutĩka wĩra. Problem ya county ĩno itũ nĩ atĩ development budget ĩtirabota gũtuĩka absorbed kana ĩtirabota kũrutithio wĩra, na nĩkĩo ũrona yaciaga kũrutithio wĩra project ta ĩno ya gũkũ Ngang'a na project iria ingĩ ikarũgama, igakorwo atĩ gũtirĩ project irathiĩ na mbere. It is very sad. Na rĩu gũkorwo kwa thibitarĩ ĩno ĩtathirĩte nĩ mathĩna maingĩ mũno. Actually ĩno nĩ zone ya malaria na nĩ zone ya mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na maĩ marĩa mena gĩko. Actually gũkũ tũtirĩ na domestic water. Aikari rĩu marauga thibitarĩ ũyũ ũtuĩkĩte kĩmamo kĩa mĩkora na kũiga mĩtũrĩre ya arĩa maikaraga hakuhĩ ũgwati-inĩ wa kũhithũkĩrwo makĩhĩtũka, na rĩu maroria thirikari ya Kĩrĩnyaga gwĩka mĩtũkĩ na kũrĩkia waki wa thibitarĩ ũyũ wa Ngang'a. Koguo thibitarĩ ĩno ĩtũragia kana no nĩ kayakirwo ĩ rũnjini rwa andũ gũkũ thĩinĩ kana nĩ atĩa, tondũ nĩ tuonaga nĩ ta kũrangagwa, koguo nĩ gũkoragwo kũrona andũ gũkũ thĩinĩ, no warora nja, nja nĩ kĩthaka ona ũngĩhetũkĩra aba no ũragwe na wikue aba na ndũkanoneka rĩngĩ ũkamũira wethetwo nĩ andũ manyu. Na korwo thirikari nĩ ĩratwĩciria rĩ, no twĩre thibitarĩ ĩyo ĩke atĩa, ĩthire. Nĩkĩ atĩrĩrĩ mũndũ arwara area ĩno rĩ, akona madawa ĩka atĩa, na tondũ nĩ mũndũ ũrarĩba igoti rĩ, gĩtũmi kĩa mĩeri nĩkĩo kĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.